Mũteteri wegatu wa kũrũĩra ihooto cia mũingĩ Boniface Mwangi aikirio ngono rũcinĩ rwa mũthenya wa Kiumia nĩ arũme atano arĩa matenemenyithania arĩ gwake mũciĩ hamwe na ciana ciake. Ũhoro ũcokire kumbũka aikirio ngono nĩ maabitha a rũhonge rwa DCI na arorio ĩmwe kwa ĩmwe nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Industrial Area mbere ya gũthamĩrio ceceni-inĩ ya borithi ya Kamukunji kũrĩa ekũrara etereire kũrokio igoti-inĩ. They didn't enter the compound. They parked outside. Told him to get ready, and there were 5 men ununiformed and masked, and there was 1 woman with them. And they walked him out, and they didn't say who they were, they didn't say where they were coming from, what they were taking him for, why they were taking him. They just left. Gĩtũmi gĩa gũikio ngono nĩ atĩ akoretwo akĩũria a Kenya kwĩyumĩria na njĩra nene ihenya-inĩ rĩa gũtua ng'ongo rĩa Stanchart rĩrĩa rĩthaganirio ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Mwangi arorĩtie a Kenya kwĩyumĩria ihenya-inĩ rĩrĩ na muoroto wa kũririkana makĩria ya Kenya 60 arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ayuthi mweri-inĩ wa gatandatũ. Arorĩtie a Kenya makuue bendera ya bũrũri na mekĩre nguo ciĩna ndũmĩrĩri ya gũthing'ĩrĩria President Ruto eyeheria gĩturwa-inĩ. He said something about Occupy Stanchart, and it was very clear. He said that people need to be safe, people need to just wear flags. When did it become a crime that to wear a flag in this country you will be arrested for? The Stanchart Marathon Occupy Stanchart Marathon was merely supposed to express the deteriorating situation in this country. In the last 1 week alone, over 7 women and girls have been killed. President wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ nĩ akomithĩtie gũikio ngono kwa Mwangi na njĩra ya kũnyitwo mĩgwate. Akiuga thitango iria rũhonge rwa DCI rũrabanga kũmũtemanĩria cia gũcogera ngũĩ itirĩ na mĩthingi o yothe. If they don't release him, the option is that they have to present him to court tomorrow, and thereafter we will be there in court to ensure that we have his matter heard. It was not a threat. He was very clear that people need to be safe and wearing the flag and just chant. When did that become a crime in this country? Ateteri a ihooto cia mũingĩ nĩ makomithĩtie wongerereku wa Kenya kũnyitwo mĩgwate na amwe kuonekana moragĩtwo thutha ũcio makĩria arĩa mararuta thirikari mahĩtia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. We have a new IG in place, and we hope that he may instill obedience of court orders, obedience of the law. I know for a fact that there are security agencies who are specifically targeting human rights defenders, some journalists and some activists. They take my husband, they take your children, they take you. If we do nothing, if we say nothing, they will continue like this. Kiumia kĩhĩtũku raia 7 a bũrũri wa Turkey arĩa nĩ ethari ngũĩ bũrũri-inĩ wao na maraikaraga gũkũ bũrũri-inĩ maranyitirwo mĩgwate nĩ honge cia ũgitĩri na nao marahũndũrwo bũrũri-inĩ wa Turkey mũgarũ wa watho wa kĩmabũrũri. Rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri rwa gũtetera ethari ngũĩ nĩruo rũtete thirikari kũrĩa rũhonge rũu rwa UNHCR rũrĩtie thirikari ya Kenya gũtea mawatho ma kĩmabũrũri na makĩria gũthingata rĩathani rĩa kwaga gũcokia ethari ngũĩ mabũrũri-inĩ mao kũrĩa mĩoyo yao na wĩyathi ĩngĩkorwo hatĩka-inĩ. Thirikari ĩgĩtetera nĩ kwagarara watho wa kĩmabũrũri yugĩte Kenya iretĩkĩrĩria ihoya rĩu kumana na ndũgũ ya ihinda iraya na ũiguano gatagatĩ wa Kenya na Turkey. Mwandĩki mũkaru wa maũndũ ma nanja Korel Sing'oei augĩte thirikari ya Turkey nĩ ĩranĩire kũgitĩra raia acio kũringana na watho wa kĩmabũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.